Rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati Red Cross rũtongoretie mĩhang'o ya gũtheria taũni ya Molo ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, aikari makĩũrio kũgitĩra njũĩ nĩguo kũrigĩrĩria ũcenjia wa rĩera. We have gathered here so that we can do clean up activity at Molo town. We want to clean the market. We ensure that it is clean. We know that wherever the environment is clean, it is safe, it is healthy for human being. Kũringana na Sheila Kosgei ũrĩa nĩ abithaa wa marĩa matũrigicĩirie mwena wa Molo, orĩtie aikari gwĩtĩkĩra kũiga matũra mao marĩ matheru nĩguo ona kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Tushirikiane kwa pamoja, tusidia hata kupanda miti ili tusaidia in air circulation, air purification, na hiyo it will ensure the future generation will have a sustainable environment. Naruo rũhonge rwa mũtharaba mũtune hamwe na thukuru wa KMTC Molo rwatinda mĩhang'o-inĩ ya gũthima mũingĩ mĩrimũ ngũrani ũndũ ũmwe na mũingĩ kũheana thakame. Arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũheana thakame makĩũria Akenya gwĩtĩkĩra kũheana thakame, kuona thakame ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia arĩa marĩ hatĩka-inĩ mathibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.